In 1978 Kenyatta agikua. Kenyatta akua ri andu aria othe mari anene thirikari gite makirutire ciana ciao thukuru cia Nairobi magicirehe ate thukuru cia gicagi makirehe akiria Gandu Tumutumu Giriabu na kuria kungi acio ni omokire riu no amenya ni come from acio ni asa no gutokira acio ni omokira na mecumba eria minene riu kunyua nginya mera kiri ni wejo ye ukagonywe na bigara na we high school bigara ne twagucagia handu hetagwo Siberia thukuru itu ni Gandu kuria gutikũrĩigwĩka mĩtũgate riu Siberia niho twahithaga njohi na niho twahithaga thigara Siberia ri nĩgwakoragwo na kĩbii tondu Nyeri kwari heho hindi iyo ko ni gwakoragwo na kĩbii mũno kũu Siberia riu tukinyua thigara ri nona mũndũ riu Siberia ndũĩ nĩ handũ haikũrũ kũguo na hena karũĩ harĩa kĩanda riu kũu Siberia nĩkuo tũkomete tukinyua njohi na thigara riu na sister harĩa rũgongo ri gũkainĩ ri arona kĩbii yaraigua thigara ikĩhunga and then on top of that Siberia no ri yarĩ graveyard so ya masista maria makwite tene mafather maria makwite tene gate berera ngari ciari ku mwanyuagira berera ithi ni na muri utarakenywa berera no rani ni about 5 of us aire twatano no ithu tutahitukire ni mwagwire tondu gutire ndi andu aria angi magikorwo ni guthoma marathoma ni Siberia kuria na andu akuo mukinyua njohi na thigara kuria na simba ni warekia high school ndareki high school amerikia riu tukite murevi umenyete njohi wega ya tukite murevi ndio kwera it's progressive na it dependaga on a person's body chemistry kwe mundu ugerio within 1 year wona mundu ucio hatire so riu hahare me was still functional nenda Kenya Polytechnic ngira Kenya Polytechnic ruko tutikeheo buria 500 wagia indo kumema 500 na njohi riu maciri githatu na thumu ni githatu na thumu ni bia kwina kibao kwina export ithathatu na bagiti ya thigara na kibiriti na jamaa wafatarite Ndanyuire Embassy Kings no further way to go places Inooro shesheni hakuhe nawe.